ndagatungata mbere ya andu matoikaine. Ndagatungata mbere ya andu matoikaine. Huburifu kuria Ayubu 32 verse 8. Ayubu 32 verse 8. Job 32 verse 8. 32. Eraiga no ni roho uria uri thiini wa mundu. Ni roho uria we thiini wa mundu. Oyo mihumu ya mwene hinya wothe. Mihumu ya mwene hinya wothe. Oguo roho uria ukoragwo thiini wa mundu ndukowe wake. Ikoragwo ari mihumu ya mwene hinya wothe. Niyo iheaga mundu ugi. Niyo iheaga mundu ugi. Thoma riu wega tono wa thoma ria mbere. Okay. Ni roho uria uri thiini wa mundu. Oyo mihumu ya mwene hinya. Oyo mihumu ya mwene hinya wothe. Uheaga mundu umenyo. Uheaga mundu umenyo. Oguo ti mundu wiheaga ugi kana umenyo kana utauku. Biblia yatwira ria mbere ni unyoneire mundu uri kio wira-ini wake. Ucio ri akarugama mbere ya thamaki ti andu a kawaida. We kuneneha gwaku ni kuradepend kinyo nawe gwikirira kio gwaku. Kwi andu mainite na makaigwa mena uguurio munene muno. No ugakora ni inire agikira YouTube agicoka kwao kanitha kao ni kiria ni kangi ndari kuona ta guku ndungimuona. No ni arenda nyamu yake geka atia ikahiti na tindege haha mahoya apostle hoera ni ndimenya niki ndainari nyimbo cia kwa itire kundu ithiaga ciguthie kuna we nduri kundu uthiaga. Ni unyoneire mundu uri kio wira-ini wake. Ucio ri ni Solomon uraria ni akarugama mbere ya nene. Oguo ti andu othe makarugama mbere ya nene. Twitikire kana turege ti andu othe mekurugama mbere ya Uhuru. Ona ti andu othe mekurugama mbere ya aria maroka. No Biblia ni yoiga ucio wikio ri akarugama mbere ya nene no ti mbere ya andu o uguo. Tori ucio ngi kwanja inyu mwi haha aini we wikio. Ni unyoneire mundu wikio wira-ini wake. Ucio ri ndakarugama mbere ya andu mundu. He Biblia translation yugaga ndakarugama mbere ya andu mundu. Bwana asifiwe. Amen. Tathikiriria. Thino ni kuri tu mundu. Yes. Toria jirani kana ni we ni ka mundu kana Daudi. Thino ni kuri tu mundu. Na ni kuri andu metagwo athamaki. Na acio mundu ndangirugama mbere yao utangikorwo wi mundu wikio wira-ini waku. Utangikorwo wikio wira-ini waku. Uhuru ndangikuona wi gwaku bedroom. Uhuru akuona gokihanga. Akona hindi ari kuna ni akuonire ati we ni wakatikaga gukira aria kiothe. Okorwo wi comedian ni warugama we ni urageria kurehe jokes. Kinyanya. Ugakorwo we niwe wirutaniirie gukira aria ki. Bwana asifiwe. Amen. Mundu anutagwo ni tondu wa gwikirira kio wira-ini wake. Niguo. Arabu reke ngwire kiheo tera ucio ngi kiheo tiwe wiheaga ni Ngai uheanaga. Job 32 verse 8 irauga atiriri ati tathoma ringi. Job 32 verse 8. No ni roho uria uri thiini wa mundu. Ni roho uria ukoragwo thiini wa mundu. Oyo mihumu ya mwene hinya. Na roho ucio ndukoragwo wi waku. Ikoragwo ari mihumu ya mwene hinya wothe. Uheaga mundu ikoragwo ari mihumu ya Ngai. Mihumu ya Ngai yoka thiini waku ri igakuhe ugi. Niguo. Mihumu ya mwene hinya wothe yoka thiini waku ri igakuhe utauku. Yes. Ukamenya riu rwimbo ruru kuina uu. Na gucoka ndirutware studio na gacoka ngaru promotera kuna. Mihumu ya Ngai niwe tumaga mundu agie na ugi akagia no tauku. Tarora ucio ngiumwire atiriri tacario tauku. Saria ambiriria kuhoya Ngai akuhe tauku nigetha umenye kwambiriria ha no kurikiria ha. Andu ni matige kumena na bure ira ucio ngitiga kumena ni mihumu.
mere nĩ mĩhũmũ ya mwene hinya nĩyo yũkaga thĩinĩ wa mũndũ ĩgatũma mũndũ ũcio atuĩke. Haha hatirĩ kĩndũ gĩa kũrũĩra, hatirĩ kĩndũ gĩa kũmenanĩra, hatirĩ kĩndũ gĩa gũtũma wone ũrĩa ũngĩ tarĩ threat. Wona ta ũrĩa athire mũno rĩ, tetha mĩhũmũ. Wethe kĩ? Wethe mĩhũmũ ya mwene hinya wothe, tondũ yoka thĩinĩ wa mũndũ nĩwe mũheaga meciria, nĩwe mũheaga hakiri cia gwĩka ũrĩa gwĩka. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũbira to nĩ ũkire, ũmũthĩ tũgũkũhoera mĩhũmũ ĩyo ya Ngai, tondũ nĩ tũmĩonete ĩwũira kũringana na nyĩmbo ciaku. Rĩu tũkũhoere Ngai, kĩo gĩkĩ wĩkĩrĩte, kĩo gĩkĩ ũkoretwo nakĩo, kĩo gĩkĩ gĩtũme wonwo nĩ athamaki, wonwo nĩ athamaki. Kĩo gĩkĩ gĩtũme andũ anene mambĩrĩrie gũkuona. Kĩo gĩkĩ gĩtũme andũ anene mambie kwenda gũgũcaria. Tarekei ndĩmwĩre, mĩhũmũ ya Ngai yoka thĩinĩ wa mũndũ rĩ, tiwe ũthiaga gũcaria anene, anene nĩwe macaragia. Tareke ngwĩre nĩ kũrĩ tofauti ya we kwĩ-introduce na nĩ kũrĩ tofauti ya we kũ-introducewo. Bwana asifiwe. Nĩ harĩ na difference. We gũthiĩ kuga by the way nĩ ũnyonaga kameme, ũragwo kameme, ndũhingũragĩra thaa inya, ndũnjũĩ. Bwana asifiwe. Ũgakora mũndũ athingĩrĩirie ũrĩa ũngĩ atĩ kũmũiguithia we nĩ serere. Bwana asifiwe. Ndũrĩ ũramenyeka. Nĩ harĩ tofauti. Kaba kũhoya Ngai ũmũthĩ, we ũtige gwĩtangatha, we ũgakoraga wĩtangathirwo, ũgakoraga andũ nĩ mararia ũhoro waku, already mena CV yaku, nĩ marakũmenya, magagwetha. Bwana asifiwe. Ndĩathire handũ mũcemanio on Friday, ndathiĩ ndĩrakora mũmbunge wakwa nĩ mũithĩramu na nĩ mũndũ wa bata. Harĩa rĩu tũrathire ndĩraiguaga akĩra nene atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wamuona rĩ, ena kanitha na TV yake. Ndirĩ ndamwĩra ũhoro wa kanitha mũmbunge wakwa, ndirĩ ndamwĩra ũhoro wa TV, ndirĩ ndamwĩra ũhoro wa Facebook, na ndaiguaga Gĩkũyũ, no nĩeroragĩra. Ndĩraiguaga akĩra andũ angĩ anene kĩbindi nĩ akoragwo na TV yake na nĩ akoragwo na andũ aingĩ mũno mamũrũmĩrĩire arĩa makoragwo online na nĩ ahunjagia TV-inĩ. Ndĩraiguaga akĩmera. Bwana asifiwe. Rĩu rĩrĩa aramerire ndĩrathondeka igo ndĩragĩikara wega, tondũ andũ arĩa mararĩ hau mararĩ anene, ndĩrathondeka igoti wega. Rĩu CV ĩka atĩa? Ona kuoywo rĩu ti kuoywo o ũguo, kuoywo wega. Tini ndetanga na nĩ gũtangathwo ndeka atĩa? Ndatangathwo. Ihoya rĩrĩa tũkũhoya ũmũthĩ, mũbĩa reke ngwĩre, nĩ ũcario, na ũcario nĩ andũ, ti tũmũndũ. Nĩ ũcaririo nĩ tũmũndũ mũno. Tũmũndũ nĩ tũgwethire mũno. Niĩ ũmũthĩ tondũ nĩ ngũinania maguta ũguo, maguta mau nĩ maguta marĩa metagwo ma kingship. Na thikĩrĩriai andũ a Ngai ndĩmwĩre, no mũhaka ũkorwo na maguta maita maya, priesthood anointing na kingship anointing. Priesthood anointing ĩgũteithagia gũtunga nyĩmbo njega ciyũirwo nĩ Roho, no kaina rwĩmbo rũkagĩra mũno. Ĩyo nĩ priesthood. Warĩkia ũguo nĩ ũrabatara kingship. Kingship nĩ waingĩra okorwo wĩ mũini, ndũikaraga ngurubu-inĩ ya aini, wĩtagwo na rĩtwa rĩaku. Ta rĩu haha he mũndũ ũtangĩrwo aini nĩ moimĩre. Nasibiwe. Eni gwĩtanagwo, andũ nĩ metagwo, no nĩ kũrĩ angĩ metagwo. Ndũĩ nĩ njũĩ kũrora. Tũcaĩre ũmũthĩ, tũcaĩre. Njũĩ kũrora. Nĩ njũĩ gũthikĩrĩria. Nĩ waiguaga kwerwo aini othe umĩrai haha, no kona othe nĩ meka atĩa? Nĩ moimĩra, no kaigua na ũmũthĩ
ũmũthĩ Mr. Wonderful gũkũ. Mr. Wonderful gũkũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, we ti mũini, ndangĩeterwo kĩng'ang'a-inĩ. Bwana asifiwe. Ũkamenya nĩ hakoragwo na gotiganu. Gotiganu gaka karehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kingship anointing. Ndũkende tu gũikara priesthood-inĩ o level-inĩ ya gũthioma. Rekaboshita labaga wathikũrio rwĩmbo karwa na gwĩka likaboshita laba. No, nĩ tũrabatara gũkinya handũ rwĩmbo tũgakorwo twĩ makomanda. Ũgakorwo wĩ wũini-inĩ, we wĩ komanda, we ndũrĩ gatagatĩ-inĩ, we ndũrĩ ngurubu-inĩ. You are standing out, you are a king, you are ruling. We nĩ ũratawara, wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũratawara. Na niĩ ndaugire ũũ, reke ndĩmwĩre testimony. Niĩ rĩrĩa ndokire kũhunjia, itanoka kũhunjia, niĩ ndarĩ mũhũri wa biacara na ndarĩ king mwena wa biacara. Ndiarĩ mbũtũ-inĩ, ndarĩ king. Na wenda kũmenya ndiĩ Gĩkomba. I was a king in my profession. Ndarĩ mũthamaki. Ngĩra Ngai niĩ angĩkorwo nĩ wanduta kũu na nĩguo wanjĩra ũnengere cabi. Ũnengere kĩ? Cabi ndathiĩ kũu niĩ ndirathiĩ gũtuĩka kuongererwo namba ya hunjia. Te ahunjia othe umĩrai. Niĩ ndikaumĩra o ta korota ĩyo. Niĩ harĩa ndathiĩ no mũhaka ũndambũre. Apostle Teresiah gũkũ. I am a king. Niĩ ndĩ mũthamaki.